Nindakwĩria mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno. Haha tũkaga tũgekĩrana hinya tũkaheana mwĩhoko, ũkamenya ndũrathiĩ rũgendo rwa matu-inĩ wĩ wika, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno marahĩtũkĩra maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra, nĩ kũrĩ andũ makũhoyagĩra, nĩ kũrĩ andũ makwendete, na nĩ kũrĩ andũ mathiĩte na mbere kwĩhoka Ngai na makamenya atĩ mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao nĩ akaũhingia. Njĩtĩkĩria ngũgeithie mweri ũyũ wa June. Tha cia Ngai nĩ itukuĩte na rĩu twĩ mweri wa ĩtandatũ wa mwaka ũyũ wa 2024. Januari nĩ ĩrathirire, February ĩrathira, March ĩrathira, April ĩrathira, rĩu nayo May nĩ ĩrathirire, twĩ mweri mwerũ. Na reke ngwĩre tha cia Ngai ũrĩa wanagũkua irĩ o hamwe nawe. Ngai ndanatigwo mĩeri ĩyo ĩhĩtũkĩte, ndwatigire Ngai April ona ndwamũtigire March, reke ngwĩre ndũnamũtiga May hamwe nawe, tondũ nĩ ũhĩtĩte thĩinĩ wa maandĩko akaiga atĩ ngũtwarana hamwe nawe kinya mũthia wa mahinda. Mahinda matikĩrĩ maya, rĩu twĩ June hamwe nawe, ndarĩ hĩndĩ agagũtiga kana agũtirike kinya mũthia wa mahinda arĩkoragwo arĩ hamwe nawe. My brother na my sister, no ũgĩe na ũmĩrĩru wa kũ face the future na kũmenya atĩ Ngai ũrĩ hamwe nawe, kana mĩaka nĩ ĩrongerereka kana iroto iria warĩ nacio ionekana ciĩ kũraihu mũno, thiĩ na mbere kũmwĩhoka, thiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria. Nĩ Ngai ũhingagia iroto cia ciana ciake na agacemania na maũndũ marĩa maramwĩhokera. Amen. Ngai arathime June yaku ĩtuĩke mweri wĩna umithio, ũrathimĩtwo na wĩna ũingĩ wa tha na ũtugi wa Ngai. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria, ũrĩa maandĩko ma Ngai maratwĩra ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria, na tũkoretwo tũkĩrora ngerekano ngũrani ngũrani kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria, tondũ nĩ hakoragwo na mathĩna na moritũ gatagatĩ ga kĩĩranĩro kĩa Ngai na kũhingio gwa kĩĩranĩro kĩu. Gatagatĩ-inĩ kau nĩ hakoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Ngai nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, mwaka wa 2024 nĩ mwaka wanyu wa kũiyũrĩrĩra, na nĩ ndĩramenya amwe aitũ nĩ ũracũthĩrĩria ũkarigwo gũkũ kwĩna kũiyũrĩrĩra, nĩguo kwĩna maũndũ maingĩ maritũ, ta ũrĩa Jesũ erire arutwo ake akĩmera rekei tũkĩre mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, tũthiĩ rwa iria. No mathiĩ kĩhuhũkanio gĩgĩũka makĩrigwo kana nĩ makona mũrĩmo ũcio. Jesũ ameraga nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene. Ndĩramenya amwe aitũ tũrarora ta andũ arĩa tũkoretwo tũkĩaria tũkarigwo ũndũ ũyũ nĩ tũkawona. Ũyũ Mwathani atwĩrĩire. Twambire na kũrora Jairus agĩthiĩ kwĩ Mwathani kairĩtu gake ge karwaru, akĩra Mwathani ndũke ũkandeithie kairĩtu gakwa nĩ karwaru. No maandĩko maratwĩra Jesũ agĩthiĩ akĩrũgamio nĩ mũtumia ũngĩ warĩ na thĩna, na nĩ wega ũkayagĩra Jesũ rĩrĩa wona opportunity. Jesũ akĩrũgama gũtungata mũtumia ũyũ, kairĩtu ka Jairus gagĩkua, na gũgĩũka andũ makĩmwĩra tiga ũtinde ũkĩmũgia, nĩ acererwo, nĩ harĩ andũ angĩkire ko nĩ akinyire gatene, kairĩtu gaku nĩ gakua. No maandĩko maratwĩra Jesũ akĩaga gũthikĩrĩria ũguo mamwĩraga, no akĩra Jairus thiĩ na mbere gwĩtĩkia. Noguo nĩguo arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Amwe aitũ kĩoneki gitũ tũrerwo nĩ kĩrakuire, harĩa tweciragia ng'ania no atũteithie, kwanja nĩ areheririo. Amenya tũkorwo na Godfathers na Godmother makorwo na organization, nĩ korwo na uncle nĩ areheririo. No reke ngwĩre thiĩ na mbere kwĩhoka Ngai. Kũrĩ mũirĩtu last month ndĩrekithagia interview ũkĩte, no kana nĩ arĩ na opportunity ya kuona wĩra ũcio, akĩnjĩra nĩ ona handũ hangĩ na agĩkĩnjĩra sawa, agĩkĩguthũka, na niĩ Ngai agĩkĩndeithia ngĩkĩona mũndũ ũngĩ ũrĩa warĩ competitive. After a few weeks aroka akanjĩra woi chance yakwa ĩrĩ oho, mweka wakwa nĩ ũrathire. No reke ngwĩre nĩ ndamũrorire tondũ nĩ akĩrĩ na mathĩna na maithori, na ngĩmwĩra reke ngwĩre niĩ no njage gũgũteithia, no nĩ kũrĩ Ngai ũtacagĩrwo, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga na agagũteithia. Nĩguo ndĩrenda gũkũũmĩrĩria ona rĩrĩa kĩoneki gĩaku kĩroneka ta gĩathira, ĩta kĩa Jairus, thiĩ na mbere gwĩtĩkia. Noguo gwathire na mbere wĩgiĩ Maritha na Mary magĩtĩkia atĩ Jesũ nĩ ekũhonia brother yao. Kwanja hau maandĩko maigaga Jesũ agĩikara kũrĩa ũrĩ, nĩ amendete no agĩikara kũrĩa arĩ matukũ mangĩ merĩ. My brother na my sister, reke ngwĩre tokorwo Ngai nĩ akwendete na nĩkĩ atarĩ aroka, tondũ hena ũndũ mũnene arenda gwĩka, na akĩra arutwo ake kĩu gĩkuũ nĩ gĩkũgocithia Ngai. Kĩu ndwari ĩyo ndĩkũrehe ũhoro wa gĩkuũ, nĩ kũrehe ũhoro wa kũriũka, na Jesũ akĩonithania tarĩ we muoyo na nĩwe kũriũka. Ciugo cia Maritha nĩ ciugo ingĩtũhutia, tondũ ũririe Jesũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 11 mũrongo wa 20 amwĩrire atĩrĩrĩ, Maritha mũrongo wa 21, Maritha akĩra Jesũ atĩrĩ, Mwathani
ungirari gukuri muru wa maito ndangirakuire. Nuguo niguo ai muito tuko tuhana. I just lost a brother the day before yesterday. Na ndira menyo ni uko wi murito to ni uringaga mundu urathi ukamwona ukarigo mwathani nari korwo uka wish Ngai no aguteithie iuringe kiama kiu wone mundu ni acoka orora kigiriko gia ciana ciake ukera mwathani nari korwo no reke ngwire Jesu ni amarorire na no Jesu amarorire kinya handu akira iyo na limitation citu he maundu tutangihota gukira no reke ngwire ati no turemwo no Ngai witu ndangiremwo ni ukaga ni acokagia mwihoko o mari mone Lazaro we moyo na reke ngwire Jesu ni okire na kiriga kiama onoko ni kumuriukirie ti kumuhonia mohonirie Lazaro ni atuikira wa gutu. Niko ndenda gukwira my brother na my sister ndugate mwihoko thina mbere kwihoka Ngai thina mbere kumuciothereria na ni ukuona uria angigwikira. Ni turonire horo wa Saulu ni akinyite handu ari ugwatini ni kwari no nginya uruta igongona utanathie mbara-ini no nitu ni ukire no akiuga atiriri ni guoyo ndu uyu moko-ini makwa ndute magongona ona angikorwo ndari around magongona marutagwo ni athinjiri Ngai. Unfortunately akirucia uthamaki wake ni ndu wa kwaga gweterera. Ndenda kuga atia my brother na my sister, ndenda kuga ati tukorwo wi situation na ni urona maundu ta mathukire no ureciria reke njoyo ndu uyu moko-ini makwa I will do what a man can do. Arakwira aca to nginya wiki uguo jeterera ndukerwirire toko ni handu rokirirwo uraigwa I have to go to court rekethie magoti-ini kana reke njike cold revenge ire twitaga cold revenge. Arakwira ndukamake he kamweke you will see what I will do. Saulu akioya maundu moko-ini make na reke ngwire even your defeat angikorwo no ukinya handu torio Ngai no akurwire. Ni kuri mundu andunyaga mbia milioni ciganona na hili cigo nderire ni my wife akinjuria pesa icio nginengerwo no ini ne mathina maku me mothe ngimwira aca akinjira let go and let God. Noguo niguo ndekire na ngira mwathani ngikorwo nuoneire ni kwagirwo ndunywo ni ndetikira gutunywo. I don't know what happened. Tondu ucio mundu okiririo tuko akihurira thimu akinjendera tucemanie akiriha mbia ciakwa. Reke Ngai akurwirire ndugakinye handu we maundu moko-ini maku ta Saulu. Reke Ngai akurwirire. Turakionire Ibrahimu ni erirwo kiraniro ararigo kahingari ageikara kiria kino kia Ngai gitire giakinya no eventually ni undu wa gweterera Ngai ni ahingirie undu uria erite Ibrahimu ni akawika. Kiririria thini wa ciraniro cia Ngai, kiririria gweterera Ngai oneria kwina ruo na maithori, kiririria ni ukuona uria Ngai agika. Na ira ni turonire ati ona Musa ni akinyite handu akahotwo fairo ciake Misiri ni ciahingitwo. Uyu aricitwo ta mu Misiri ni na hinya muno no agikinya handu akienda kuragwo riria oragire mu Misiri riria amenyire ate we ni Muhibirania na fairo ciake cia Misiri kihingo atura edugata kana akiriithia ng'ondu kwa Jethro matumia miaka 40 akigagwo mwathani wari na mubango na muturira wakwa. Agikinya handu na mwaitu tuturaga na memory cioria gwatari kwahanaga na reke ngwire mubango uria Ngai ari naguo wigie muturire waku no akauhingia. Tokora kuruta ruru-ini ta Musa okirithia ng'ondu cia your father in law tokora uguo niguo Ngai ageka. Ni ukona kihinga gigiakana ni ukona wihokeku wa Ngai wi bururi waria maturaga moyo. Ndugakue ngoro, thie na mbere kumiriria, uthie na mbere kwikira hinya, thie na mbere gukiririria. Ni ukona wihokeku wa Ngai utanauma muturire uyu no ukauga ni nyonete wega wa Ngai thi bururi waria me moyo. Ngai akurathime. Reke tuhoye. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na watumiririe na kiugo giaku watwira ati uratwira tukiriririe nigetha twakiririria tuone maundu maria twirire. Ni kuri maundu maingi maritu moka gatagati-ini ka mwihoko uria turi naguo na kuona anja ya maundu maria turakwihokera. Mwathani twe ngoro ya gukiririria, tuteithie gukiririria ta Jairus, ututeithie gukiririria ona ta Ibrahimu kinya riria aricivire promise mwathani. Tuteithie gukiririria ta Musa tondu kihinga gitu no turiona gigiakana na no turiona tha ciaku igituthara. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho ni gutwariria rathima my brother na my sister thini wa maundu maria marakwihokera mwathani macerere no maihotani waku. Ni twagutia na twagucokeria ngatho thini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai akurathime my brother na my sister ni ndu wa kunyitanira hamwe nani thini wa tabarino ya rwega rwa mana muthenya wa umuthi. Ndirakuwishi mweri wa June uyu ritwo ni thano hotani wa Ngai. Thii na mbere gukiririria ni ukuona Ngai agikurwira na agikuhotanira
thini wa maundu maria uramwihokera. Thengiũ nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete na nĩ ngũhoyagĩra, wahe prayer item nĩ ngoe hamwe nawe. Ngai agwĩke wega na gũtige. Tindia ithayũ na asante sana. Thengiũ mũno.